Ndũmĩrĩri ĩgiĩ thayũ, ũrũmwe na atongoria kũnyitanĩra nĩyo yahunjirio na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko ma ithe wa mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kiumia gĩthiru, na mutongoria ũyũ ndatigirwo na thutha amu onake nĩ aheanire kĩranĩro gĩa kũnyitanĩra na preisdent Uhuru Kenyatta. Kusitokee mtu anitenganishe mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. No Miario ĩno nĩ ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti mwena wa Ikamba-ini. Atongoria matiganĩte magĩũkĩrĩra Kalonzo nĩ Miario ĩno, ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Machakos Johnstone Muthama, akiuga Miario ĩyo nĩ yagucokia kĩoneki gĩa Kalonzo kĩgiĩ gĩturwa kĩa preisdent na thutha. Nimepokea simu nyingi baada ya hayo mazishi sana kutoka kila pembe ya nchi yetu, maana watu wanajua mimi ni mshikandao wa Kalonzo kufa na kupona, na wanataka kusikia na wafahamishwe. Wakati Kalonzo alitangaza kuwa yeye ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alimaanisha nini? Gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana nĩ mutongoria ũngĩ ũkĩrĩire Kalonzo. Atongoria ya erĩ rĩu makiuga atĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrehete wagagu kĩama-inĩ kĩa Wiper. Arũmĩrĩri aingĩ magĩcirĩria Kalonzo aiya gukorwo nĩ ateanĩirie kĩoneki gĩa gũkahũranĩra preisdent mwaka wa 2022. Sasa tunaona watu wameambiwa on your marks, get set, go. Wamekimbia mita 2500. Tunaona Kalonzo ameanza kukimbia kirudi nyuma. Na kũngĩkinya Kalonzo nĩ akũhingia ciugo ciake, ataramu a maũndũ ma kĩũteti nĩ monanĩtie ũhotekeku wa ikinya ta rĩu kũrehe mogarũrũku manene harĩ ũrĩa ũteti wa mwaka wa 2022 ũrathiĩ na mbere na kwĩyarĩra. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.